Kuma haraihu muciĩ ũyũ ũhana o ta muciĩ ũngĩ wothe, no wakuhĩrĩria nĩguo gũtũngwo nĩ ruo rwa ngero ĩkĩrĩte ĩrĩa ĩngĩ. Rika rĩa Pauline Mugure rĩrĩ mathukuru-inĩ rĩgĩthiĩ na mbere na mathomo, no Pauline arĩ muciĩ, ti kwaga mbeca cia cukuru, no aikaire gũkũ muciĩ kwa nyina akĩhonia ironda cia mahĩa iria augĩte ciacũngĩrĩirio nĩ wendo. Arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 19 tu na nĩ atũngĩte ruo rwa gũcinwo na thubu mũhiũ. Ti gũikara gĩtĩ-inĩ, ti gũikara thĩ tĩri-inĩ, ruo nĩ ruo rũngĩtarĩrio no mũciari tu. Mũthenya ũcio ndathire mũthenya ũyũ ũngĩ, ngĩthiĩ na ngĩmuona ndaragia, arĩ mĩbira kũndũ guothe, kuma maniũrũ matũ kanua, arĩ mĩbira kũndũ guothe ndaragia. Augĩte atũngirio ngero ĩno thutha wa ũrĩa warĩ mũthuri wake gũkora message kana ndũmĩrĩri nguhĩ thimũ-inĩ yake atũmĩirwo nĩ mũndũrũme ũngĩ. Augĩte atĩ thutha wa ũrĩa warĩ mwendwa wake gũtabania ngero ĩyo, nĩ etharire hamwe na mwana wao wa mĩaka 2 na gũtiga mũirĩtu ũyũ na ruo rũnene. Akachukua stove akanirushia, aliponirushia akarudi akachukua nyama zenye zilikuwa hapo akanirushia, then akaanza kusema nduru, uwi unataka kuchoma mtoto, unataka kujichomea kwa nyumba yangu. Neighbors wakakuja, alipokuja yani wakaanza kuongea, landlord kamwambia nipeleke hospitali. Pauline nĩ atwarirwo thibitarĩ ya Thika level 5 kũrĩa atũmirwo thibitarĩ nene ya Kenyatta nĩ ũndũ wa ikĩro cia ironda ici. No thutha wa arigitani kũiga mĩro ya gwĩra thĩ, Pauline akĩinũka mũciĩ nĩ ũndũ wa kwaga arigitani a kũmũtungatĩra thĩinĩ wa thibitarĩ. Ningĩ ũrĩa ingĩteithĩrĩrio mwana wakwa ahone, tondũ wa mbere kũringana na ũrĩa araraga agĩcaya, ona ithuĩ nĩ tũkoragwo na ruo rwa ngoro rũingĩ mũno. Ndeithĩrĩrio tu wendi mwega mandeithie ũrĩa angĩhona. Kũringana na ũrĩa mũndũ arona tarĩ ũguo mũndũ onete ũyũ ũngĩ one ũguo Mugure ahana rĩ, ndagĩrĩirwo thukuru gũteng'era kũhika, agĩrĩirwo nĩ athome arĩkie thukuru tondũ na mũirĩtu aratigĩire form 2. Cũwe wa Pauline nĩ atarĩirie ũrĩa makoragwo na ihinda iritũ nĩ ũndũ wa mĩcaĩre ya ruo na gĩtangĩko gĩkoragwo na mũirĩtu ũyũ. Ĩrĩ njĩra ya kũmũteithĩrĩria gũcokerera mũtũrĩre wake, nyina wa Pauline nĩ akoretwo na ihinda iritũ rĩa kũmũtangĩkĩra na ũrigitani ũrĩa arauga nĩ ũkinyĩte handũ ũkamaremerera nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Ũmwe wa aikari a itũra rĩrĩ rĩa Kĩmũcũ nake nĩ atarĩirie ũrĩa bamĩrĩ ĩno ĩkoretwo na ihinda iritũ nĩ ũndũ wa gũtangĩkĩra Pauline. Rĩu ihoya rĩa bamĩrĩ ĩno kũrĩ thirikari nĩ gũkinyĩra mwĩkũĩro wa ngero ĩno nĩguo ang'ethanĩre na watho. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.